Raila Odinga na Martha Karua gwika kambeni cia Azimio kaunti-ini ya Naroko. Na ikaria Solio kaunti-ini ya Nyeri na Laikipia kugomerwo ni ng'aragu thutha wa unyihu wa mbura. Twashokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ ni twashokerera thutha wa guikiria hanini nigetha tunyitanie na ndereti kuria muciĩ wa Karen kuria mutongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Odinga uma hamwe na mutirithia wake Martha Wangari Karua magicokia ciũria itiganĩte irihutanĩtie na maũndũ marĩa magekĩra mũingĩ mangĩkayũkia ũhotani hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Njĩtagwo Muriuki wa Muchoki tuli hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na rũthiomi rũtaũri na njĩra ciĩko nĩ ithaa rĩu rĩa gũkũmenyithia mohoro marĩa tuli namo. Tukianjĩrĩria abunge atatu a kaunti ya Naikuru nĩ mathĩtwo kwandĩkithia ndũmĩrĩri na rũhonge rwa borithi rwa gũtuĩria ũmaramari DCI kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa wĩkinaĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũragwo kwa atumia 5 itũũra-inĩ rĩa Mawanga. Samuel Arama wa Nakuru Town West, David Gikaria wa Nakuru East na Kimanigo Njiri wa Bahati metĩtwo mandĩkithie ndũmĩrĩri thutha wa kũgiritanio na gĩkundi kĩa ekinaĩ kĩoĩkaine ta Confirm. Abunge David Gikaria na Samuel Arama mekinyetie wabici-inĩ cia rũhonge rwa borithi rwa DCI Naikuru thutha wa gwĩtwo makĩendwo matarĩrie ũhoro wa njũragano iria ciĩrĩga gwĩkĩka Mawanga iria iratuĩka itabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ gĩa Confirm. Ndorio ciũria nyingĩ mũno nĩ kamiti yuma ya andũ 12 makĩenda kũmenya niĩ nguruhanĩte atĩa na Confirm group na nĩ ndabera niĩ ndirĩ da support Confirm, ndirĩ ndama finance in any way na ndikoragwo ngĩ encourage their illegal activity. I came to see the county commander. I know they are my friends. There was nothing. Atongoria mahũngĩtwo kwa ihinda rĩtanyiheire mathaa mana gũkũ commissioner wa gĩtarũ kĩa Rift Valley Mohamed Maalim akĩhithũria atĩ na mũmbunge wa Bahati Kimanigo Njiri nĩ etetwo atarĩria ũrĩa o igũrũ rĩa gĩkundi gĩkĩ. Mheshimiwa wa Bahati vile umesema Njiri yeye mwenyewe alisema mambo katika hiyo baraza mbele ya county commissioner na walinda usalama wengine, na amejitokeza jana akawa amepeana ujumbe kwa county commissioner na timu yake, na bado tunahitaji ajilete mbele andikishe taarifa zaidi. Mogorori-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kũhĩtana na gĩkundi gĩkĩ gĩa Confirm hamwe na ikundi ingĩ cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ ma Pondamali, Jasho, Mwariki, Bangladesh, Shabab na Kaptembwa, borithi nĩ manyitĩte ekwĩrwo 182. Mamwe ma matharaita marĩa manyitĩtwo nĩ hamwe na tũhiũ, mabanga, hiũ cia njora na hamwe nacio nĩ thimũ cia moko itanyiheire 400. Mũthenya wa gatatũ, minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i na mũnene wa borithi Hilary Mutyambai nĩ maratanywo gũcera Mawanga. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũ rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũngĩna kuo thirikari nĩ ĩteanĩirie magoti mothe ma mbembe iria yarehwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma nanja kwa ihinda rĩa thikũ 90. Ikinya rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũgũithia thogora wa mbembe oro hamwe na mũtu wa ngima. Minister wa ũrĩmi Peter Munya arekereirie watho ũyũ arĩ mwena wa Namanga mwaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na Tanzania, na ugĩte magoti maya magakorwo magĩteanĩrio kwanjĩrĩria tarĩki 1 mweri tũrorete wa 7. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Itemi-inĩ rĩa kwaũra a Kenya mũrigo wa thogora wa igũrũ wa mbembe kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mũtu wa ngima wa kiro 2 ũrendio makĩria ma ciringi 200, rĩu thirikari nĩ ĩgathĩkĩte watho wa gũteanĩria magoti mothe ma mbembe iria irarehwo gũkũ bũrũri-inĩ kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 7. Government is looking into ways and means of addressing the cost of unga to bring it down so that consumers can afford it. So from 1st of July, no charges will be levied on imported maize that is coming from the East African community and Comesa region and anywhere else that is entering the country.
Kuona muigana wa mbembe ni wambiriirie kunyiha thito-ini cia thirikari na kimera kiria turorete kia mbembe gitigaritie thikũ 90 niguo gikinye, thirikari riu ni hete athii othe a mbembe rutha rwa kugura mbembe ciao mabũrũri mangĩ, indi matigirire mbembe icio ni ithũrimitwo na njĩra hinyu niguo gwĩthema na mbembe itakinyaniirie ikĩro cia kũrĩo nĩ mũingĩ. We already authorized millers to import maize from which is duty free, because duty on maize from the rest of the world also contribute to the high cost of maize. And this is for a period of time as we target the next harvest, which is projected to be in October. So it is in the next 90 days we will suspend all those charges and levies. Munya augete thirikari ni erutanirie gutigirira ni kuri na mbembe cia kuigana cia kuhunia a Kenya, na koguo ni yambiririe gucaria gwa kugura mbembe cia kuihuria thito cia thirikari, kuria oho arutete mukana kuri andu aria makoretwo makihitha mbembe ciao, akimera matigatete wona thirikari yarehe mbembe. People and individuals holding maize, when this cheap maize comes, don't complain, because they'll start complaining that their prices have gone down. Because you are holding maize and putting the country at ransom, and we have evidence. We do standards and stock taking, and we know there is maize, some maize there. I'm not saying it is enough, but there could be maize out there. Once this maize hits our stores and the prices go down, please don't complain. Arimi a mahiũ onao ni magukorwo makigunĩka na watho ũyũ, tondu ona irio cia mahiũ iria irarehwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma nanja itigũkorwo ikĩrĩhio magoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tugutware kule Naivasha kaunti-ini ya Naikuru kuria ithei ithano cia mutu mwena ucio wa Naivasha rungu rwa ngwatanĩro ya athei anini ya kaunti ya Naikuru ni gatagata-ini ka ithei 15 iria ene mahingĩte thutha wa kũremwo nĩ gwĩtiria thogora wa igũrũ wa mbembe na amwe makaga ona nginya tunini mangĩthĩa. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa athei anini thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru ũĩkaine ta Samuel Waweru, thogora wa mbembe wongererekete muno kuria gunia ya kilo 90 irendio ciringi 7,000 mugaru na uria iraumaga muthĩinĩ wa mwaka mũhĩtũku ciringi 2,500. Angigo Wanyamo ni aratarĩria. Nyũmba-inĩ ĩno kũrĩa Samuel Waweru mũthei ũrarĩ ngumo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo tũracorerwo mbica ya ũrĩa maũndũ maikarĩte ithei-inĩ cia mbembe. Nyũmba ĩraihũraga makonia ma mbembe metereire gũthĩo mũtu, rĩu aramigarũra o kahora na kwambĩrĩria wĩra wa kwendia cuma thutha wa moritũ marĩa marokania na ũthĩi wa mũtu, kwambĩrĩria na ũnyihu wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarutaga wĩra ũrĩa ũretagwo wĩra nĩ ndĩrathĩaga ngunia 310 o mũthenya, macio nĩ mathaa 24. Oguo turera twaita ũmũthĩ rũciinĩ no tũgaita ĩngĩ, tondũ nĩ ĩgakorwo ĩthirĩte na mũtu ũcio tũgakorwo tũhotete gũthiĩ kwendia, na nĩkĩo tũrakoragwo twĩna ngari cia gũthiĩ kwendia sales, na nĩkĩo tũrĩ na andũ a sales arĩa marĩ matereba na arĩa mathia sales no theru nĩtũkĩmabutĩte tondũ tũtirĩ na uwezo. Thogora ũyũ wa mbembe atũcokeirie makinya na thutha, akiuga arambĩrĩria kũmaritũhĩra kuma o mĩgũnda-inĩ, kuona ũrĩmi wambatĩrĩte kumana na thogora wa igũrũ wa indo cia ũrĩmi ta bataraitha na mbegũ. Mbembe yothe tũkoragwo tũkĩhũthĩra nĩ hihĩte na gĩcunjĩ kĩa 80%, tondũ mbembe ĩrĩa ĩroneka no ĩthĩirwo nĩ andũ ta gĩcunjĩ kĩa 20, na nĩ mbembe ĩrĩa tu ironekana kwĩ mũrĩmi na bei ĩrĩa tũtarahota nginya ithuĩ kwĩgũrĩra, nĩ gũkorwo thaa ici mbembe nĩ irorete 7,000 harĩ ikonia. Kilomita nini kuma haha nĩ gĩthĩi-inĩ kĩngĩ kũrĩa tũrakora mbica ĩtarĩ na ũtiganu, kũrĩa aikari itũra rĩa Mzee Moja marokete kuona kana nĩ mekuona mũtu wa kũgũra, mwene kĩo agĩtwĩra nĩ aratinda mũthenya mũgima atonete mũndũ ũrarehe mbembe athĩĩrwo, no arĩa maroka kũria mũtu nĩ waingĩ. Ndeke no mbembe ici cirona ikonia rĩmwe ciuma kwĩ jirani ũrĩa arigĩte ciake cia kũrĩa, na rĩu ngũmathĩĩra ndĩmenderie. Ũrahanda mbembe ĩka ĩmwe cikauma ngonia 8, tene twagethaga kuma 15, 16 kana 20. Thaa ici ona tũcukĩrio bataraitha mĩgũnda nĩ hĩnjire ndĩrauma irio. Thirikari ĩtũrenda ĩcukie mũtu kana ĩtũhe bataraitha njega ĩrĩa ĩraruta mbembe nyingĩ.
tondu nona mutu ni ratuteithie na koroti mutu mĩciĩ mĩingĩ ona thaa ici ngima nĩyo ĩrateithia andũ. Kũringana na ngwatanĩro ya athĩi anini na maigananĩirie, atandatũ ao arĩa marathĩagĩra Naivasha, atano nĩ macoketie mĩrango, girigiri makahingo thĩ atatũ, na Ikuru na icigĩrĩra ithĩi 15 ikahingwo. Acio nĩ amwe a arĩa twĩ gĩkundi-inĩ kĩmwe nao kĩa association ya Miras, na nĩ kũrĩ na association nyingĩ o gatagatĩ-inĩ gaitũ to itũ onao pia onao no marugamite. Matuka-inĩ maingĩ kwa ihinda rĩrĩ, bagiti ya kiro 2 ya mũtu wa ngima ĩrauma gatagatĩ ga ciringi 150 na 200, o rĩrĩ macini cia gũthĩa mũtu thĩinĩ wa ithĩi nyingĩ iratinda ũguo nĩ wagi wa mbembe. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Aningige wa Nyamu. Haya, tutigana na icio ciĩgiĩ thogora wa mbembe na mũtu tũkũingĩria igoti-inĩ, kũrĩa wakiri Philip Murgor nĩ ahithũrĩtie atĩ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũmaramari DCI George Kinoti nĩ ethaga warrant ya kũmũnyita akĩmũgiritania na ihĩtia rĩa gũthoga ndũmĩrĩri ya kũgaya ũtonga wa mũtigairĩ mwonjoria Tom Cohen. Hĩndĩ ya kũria mwarĩ wa nyina na Cohen, Gabriel Van Staten, ciũria cira-inĩ wa ũtonga wa Cohen, arugamite ta mũira. Murgor augĩte mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩwe wateanĩirie ihoya rĩrĩ, ũndũ ũrĩa watũmire famĩlĩ ya mũtigairĩ kwandĩkithia cira na komishoni ya kwandĩka aruti wĩra a mũingĩ makĩenda Nordin Haji eherio wobici. Kũrĩ na ndũmĩrĩri 3 cia kũgaya ũtonga wa Cohen iria itahanaine, 2 iria ineanĩtwo nĩ mũtumia wake Sarah Wairimu, nayo ĩngĩ ineanĩtwo nĩ mwarĩ wa nyina nĩwe Gabriel. For Mr. George Kinoti to the DPP, and it has been exhibited liberally in some of the related proceedings where you were involved. I was shocked to read it myself. It's an application for a warrant of arrest for Philip Murgor, advocate. Because Haji refused to order my arrest, he should be removed. Yep. And you believe I should be arrested. And you said yes. Yeah, but in what respect was that? For forging the will. Forging the will? Yes, yeah, that's what you said. That's it. And then I finish one question so that it ends on a good note. And I gave you the will at page 999, and you couldn't tell me which part was forged. No, okay. Ciro cio nĩ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na tũkũmenyithia maumĩrĩra maguo o ũrĩa ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtambarũka. Tũkamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte na twacokereria tuna riboti ingĩ makĩria iria tũrĩ nacio. Aciarĩtwo nĩguo kũũre Nyĩrĩ ũkombo-inĩ wa thĩna nĩwe humbĩte Nyĩrĩ na riri wa iganda andũ makĩria ma 3,000 kamahe mawĩra ndagĩtarĩ thuo wa mathenge kana wa ngũkũ. Mũndũ no thuo wa mathenge. 2013 rũgama ũgavana thinĩkanĩrio nĩ mabroka ma kahũa. 2017 ũgĩtha Nyĩrĩ mũtũrĩ na mathĩna thũ cikĩnyitana cikĩhenania gavana wanyu ndathomete. Rĩrĩa ndĩrenda gũteithia andũ a Nyĩrĩ mokaga makageria kũnyenjera marima. Mwaka ũyũ wa 2022 ningĩ maramũthinĩkanio rĩngĩ kũrĩa kũriku mũno Ngai aramũgĩra kuo aramwambararia naguo mũingĩ wa Nyĩrĩ mukira mwana wao na riu niwe marathura ri gavana Nyĩrĩ guothe no wa ngũkũ. Andũ aitũ a Nyĩrĩ thurai tuthondeke utonga witũ wa Nyĩrĩ. Karibu sana ukaguonie taine sitting area igana kiharo taruha ni golden area ya kwiri mwena uyu naguo uigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite wona wandro kuria cigana kuria uribangaga nguo ciaku na ukaiga thepo ya mbeca ino nayo niyo kitchen guko ni Zurikot nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika super highway. Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mĩeri 8. Tuhurire thimo 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Karibu Transafric College Thika. College ya kĩrĩu ĩrĩa ndongoria harĩ gũthomithia arutwo na magatuĩka njorua cia mathomo.
Trans-Africa College Thika tutongoragio ni wendi munene wa kwenda gukuria taranda na gukinyaneria ikiro itangegerekanio. Tukoragwo na kundu kwega muno gwa guthomera haria athomi aria marenda kugacira na aria marenda kugia na kindu kia mwanya. Tutamburaga weruteri wa arutwo undu uria utumaga merutaniria makiria. Kwiyandikithia hura 0722 518 307. Trans-Africa College Thika, developing people, inspiring future. Amukira ngeithi ciakwa ritwa riakwa getwo Janet Walesedi. Umuthi twi mwena uyu wa Muthara kilomita 8 tu kuma haria Thika Superhighway na nigio ngiga mwena wa Thika Garissa rukugera hakiganjo ni kilomita 5 tu. Tukao tunagirishije cia 40 by 80 nego mugunda tukaweta Muthara Sunningdale. Toko ya bei ya shilingi 550 kana ugikenda 550,000 shillings. Dokariganirwo mugunda uhakaine na kabe ya shifo makiria mogo be hakuina shukuru ta Muthara Primary makanitha na mathibitari makire all ithonyuru. Kuona mugunda na muno ni amu tukoragwo na free site visits o muthenya kuma Monday nginya Saturday na guthine ithi muno ni amu ndu afata gwika no gutuma tu SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934. Ririkana ni SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934. Lesedi Developers Limited, securing your future. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. We mwega mwiroreri ni njitagwo Sasam kuma Maono Lads Limited. Ru tugikurehera Nakuru Prime Gardens, mugondo uria wi ndagika 30 tu kuma Nakuru City. Migoda ndethiraga nigoro igiaga. Bloti citu akurehera ni cia 1/8 acre iria ihutĩtie Subukia Bogoine Road na turakwenderia 300,000 na no urute deposit ya 100,000. Icio ingi urihe oro kahora. Site visit ni mweri 2 wa Mugwanja na nirio ofeno igathira na no utuhure thimu 0701 82 82 82. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Silverseed Properties reu nĩ makũreheire Amani Gardens Matu Kithioko. Ici nĩ plots cia 50 by 100 na ile kilomita 1 tu kuma Garissa Highway. Ũguo kũingĩra nĩ ndagĩka 5 tu. Nĩ kwega wa gwaka ona gũikara tondũ neighbors nĩwe metereire. Kwĩna thitima, maĩ na beacons nĩ njĩkĩre wega. Nĩ hakuhĩ na macukuru, thibitarĩ na kanitha. Plot ici nĩ 130 na no ũrehe deposit ya 50,000. Balance ũrĩkia na mĩeri 4. No tũhũrĩre thimũ 0711 082 223. Silverseed Properties, a name you can trust. Ini ngoma gani? Ina Gloria. Alafu kuna hii. Alafu hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo. Nyosha shilingi zaidi na zaidi. Sasa unapata ofa juu ya ofa ya kuwa 100% data bonus leo. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au tembelea My Safaricom app kununua bundle na kupata target yako. Safaricom is for you.
out hii ciana ciao kamuria migunda kigayo mwariku haya warauga atia niki urauga atia ukende muonie kuria migunda etigarire kundu kwina raithi kilomita 2 kuma haria kangundoro ndi gukaha mugunda ini ngoko gugitagwa Dagmar Kuluni Green Gardens haya niki dume hau na wena thitima ukaide muonie ya igora gogotie kendo gutari thukuru nayo ndikire haha na maneighbor maya kwagia tiriri ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50 ofisi cia juire ofisi citori ci haria Ruiru bypass CNM center first floor Dagmar Land Investment we promise we deliver. Hetoshokereri na riboti ciagie utetire mwaho wa Kenya Kwanza ugite maoni maria makoretwo makiungania kuma kuri muingi matura-ini nimo marahuthika guthondeka manifesto ya Kenya Kwanza iria karugorio muthenya wa aramithi kiumia giki. Kiraniro giki kihanitwo ni mutirithia wa William Ruto niwe Rigathi Gachagua arenaga ikaro na muingi na atongoria akaunti ya Laikipia makiungania mawoni mao iguru ria maundu maria mangienda thirikari ya Kenya Kwanza imekire igikoya wathani wa bururi. Muingi atongoria na ateti a Laikipia umuthi ni magite na mweke wa kwiiturura na gutariria maundu maria mangienda thirikari ya Kenya Kwanza ikamahingiria igikayukio hotani. Gicagi kia Maina na andu aria permanent evictees no nginya marorwo tukiandikaga haha inapaswa iangaliwe. Andu ariki, andu a majengo, andu a Kanyoni ona ni magire uko makirorwo. Kwa hivyo kwa sababu leo siku ya leo si siku ya siasa, mimi ningependa tu kusema jamani, nyinyi wote mtapigia William Samoei Arap Ruto kura. Are makaikeria Ruto kura manyonie. Ati watu wawe Laikipia Rigathi Gachagua akiwa kwa serikali. It cannot happen. How? Itakuwa mimi ni mjinga kiasi gani? Ati mtu achague alafu mbiwe usiku. Kwani sisi ni wanyama? Mamwe ma maundu maria mangi meyumiritie ni horo wigi ugitiri na mieke ya mawira kuri andu ethi. Atongoria a Kenya Kwanza makiuga andu ethi magakorwo makiona mieke ya mawira matura-ini mao. Kupitia mabarabara tumesema na tumeamua na iko kwa manifesto yetu, tutatumia vijana, tutawapatia contract na tutapatia ile leasing program. Haitakuwa ya Nairobi tena, itakuwa ya vijana wetu. Wao ndio watakuwa na lori, wao ndio watakuwa na tractor, wao ndio watakuwa na excavator. Through the leasing program wanakojesha serikali, wao ndio watakuwa wanatengeneza hizo barabara mashinani. Yale maneno tutakubaliana hapa, rais wetu watano watakuja, tutakuwa na mkutano kubwa, tuweke mkataba inaitwa charter between the people of Laikipia and William Ruto and his team. Tuandikanie mambo ya Laikipia. Sio nini? Mwaho wa Kenya Kwanza ukoretwo ukibanga na gutafania cikaro na muingi na atongoria kuma kaunti itiganite ukiuga ni kuungania urongania mawoni niguo umahuthire gutungatira muingi. Kenya Kwanza ikaruguria manifesto yayo aramithi tariki 30 mweri uyu wa gatandatu. Ngiribotera Inoro TV jitago Muriuki wa Muchoki. Kugena kunake mutongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Odinga ni ahoreirie urugari uria urikite itweni ria gutuithania ahoraniri matanyiheire 100 aria mari rungu rwa ifuri ria Azimio, akiuria ahoraniri matikagie na wagagu na ati muingi uri na hinya wa gutuithania matua maya. Akiaria ari kaunti-ini ya Naroko, Odinga augite thiini wa nyumba ya Azimio la Umoja ni kuo gukuite kihonia kia mathina maria mothe a Kenya maragerera na thirikari ya Azimio ni kururumura mwihoko wa gicigo giki. Julius Karithi wa Munene no yena ripoti ino. Muthenya wa keri kiumia giki, mutongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Odinga agitana gikaro na muingi wa Okafi kaunti-ini ya Narok. Odinga akinyitwo ugeni na ugemu wa mwanya ni Okafi arumirirwo thutha ni batoni ya atongoria aria manyitaga mbaru mito yake.
Shirini ria rionekete ta riria koririo rugari uria wajite gutumuka kabini ya Azimio iguru wa itu ria gutiganira ituru agatagati-ini ka uranira ya mare rungu rwa iburi ria Azimio. Odinga ni oriti arumiriri yake mahorere ngoro amuacerete nyumba ya Jubilee ario nyumba-ini ya ODM na nowe wina muthegi wa kuiguithania ciama ciothe iri rungu rwa Azimio. Itanyani ria gutigirira Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni ayukio hotani. Mimi na wacha nyinyi wenyewe mtaamua, si sawa? Si mtaamua? Na mimi najua nyinyi ni werevu. Mnajua kukagua vizuri. Unaangalia nasema hii bado mbichi. Kae kando, sio? Hii inaonekana imeiva. Tik, sio? Sio sawa? Odinga na mbuto yake ni mokiriria ang'ethaniri yao makiuga matire na mubango wa kuguna bururi. Indi Azimio niyo ekuite kihonia kia mitangiko ya muingi na makiria mwena uyu wa Narok. Sasa nasema sisi tuko na sababu. Pili, sisi tuko na nia. Tatu, sisi kama Wakenya tuna uwezo wa kuleta mabadiliko ambayo tunataka, sivyo? Ile deni kubwa yote hichi imekuja Ruto akiwa wapi? Mswada uliletwa na Duale. Chairman alikuwa ni Ishongwa. Hawa ndio wanajua kule pesa kurumirira gitago kia wagi wa mae na uthukangu wa barabara kiria kigomeire arĩithi mwena uyu. Odinga ugite wona ayukia wathani agatigirira ni ethana na kionia gia thina uyu na kwarira mitaratara miega ya kugetha mae ma mbura kuhatura aikari. Mao hapa ilikuwa iko na shida mingi sana, sio? Mao ilikuwa inaenda. Na mimi nilisema niko tayari kwenda kuuza mandazi kule Kibira ili Mao ihifadhiwe. That matter of Mao, the matter of Mao forest is over. How can it be over when people are still living in the forest and they are being protected by the Deputy President of the Republic of Kenya ambaye anaitwa William Ruto? Mambo ya Mao, baba tumesema na ndio ya mwisho. Asante sana baba kwa kuturudishia Mao. Na mimi kama governor wa Narok sababu nitakuwa hakuna mtu ataingia Mao tena. Mao tutafanya ikuwe tourist circuit ingine. Tutatengeneza huko ikuwe nature reserve. We can even import primates ikuwe another circuit ya tourism. Na hakuna mtu atai kuingia. Sisi kama Wamasai tumesema Mao forest will be reserved for generations to come. Hakuna ule mtu ambaye anadanganya watu ati akichukua kiti atakuja tena kurudisha watu huko chini. Iguru wa ciraniro keri Odinga ugete muoroto wa thirikari yake ukamba gwikirira gukiria utonga wa bururi uria ukahe Kenya hinya wa kwihanda ringi. Girifotera Inoro TV Jitagwo Julius Kareithi wa Mwane. Kazi ni kazi, yelele mama. Kiabu no tuhote kunyitana ithuothe tuthina mbere. Muriega aikari a Kiabu haritwa ni Wainaina wa Jangu ndugamite giti kia governor Kiabu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiabu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Matheginya igoro na Wainaina wa Jangu. We mwega jitagwo Paul Waiganjo. Hihi no menyete ati tiri noguo utonga uria ungitira guku ne Juja Farm Kiambu County kuria twina project njeru ireto Vines Garden Phase 13 varavara mae ona thitima ni guaranteed thogora ne 495 na no rihe na marihi makahora kahora o nginya mieri 6 deposit ne 100 ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu second floor Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ini ngoma gani? Ina Gloria. Alafu kuna hii. Alafu hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo.
Nyosha shilingi zaidi na zaidi. Sasa unapata ofa juu ya ofa ya kuwa 100% data bonus leo. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au tembelea My Safaricom app kununua bundle na kupata target yako. Safaricom is for you. Nĩndakũgeithia mũikari wa Kiambu njũkĩte na mũrurumo mwerũ ndĩmũhũranĩri kĩũmbe ngĩgũkaĩra ũgathura ta women rep wa Kiambu mweri 9 wa kanana. Tũgacĩrithie rĩera rĩa ũthii wa na mbere wa Kiambu. Tũnyitanĩre na atumia, athuri, mbeũ njĩthĩ na tũrũĩrĩre ihoto cia atumia ndigwa ona arĩa mena mawathe. Wona wathura ndigagũconora ngũtuĩka ndungata yanyu. Nĩ niĩ wanyu Lois Kim, gatha ya Kiambu. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ we wabata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Home Trust Group Limited tokoreheire Matu Heritage Phase 2 Buroti neshia 50 by 100 thogorane 170,000 ne kodo giaka residential kana commercial kwena mai thitima ne huaketo na waikaruo kuona mugoda ne free Wednesday na Saturday thimone 0713767676 to sherere Ruiru Town Doctors Plaza first floor. Nĩngwendaga gũkũria ũndũ. Ũndũ ũrĩkũ? We nĩwonete Pragia? Njokeria thimũ Prita. Niĩ ndĩrenda kwaria na Karani. Aca mami. Niĩ ndĩrenda kwaria Karani. Igũkũnengera. Ndũkwaria na Karani. Ndũgatige kwĩra ciana ciakwa nĩ irarĩa mũno. Mararĩa kĩrĩithia thũkũmĩte. No nĩ matang'e ndo ũcio. Every day, over 15 million members are transforming Africa.
Africa. Equity. Karibu member. Twacokerarie na kumana na mathaa twacokerarie nigetha twikire gatunwo mohoro maituma inoro tha ithatu muthi tutinahota gukurehera taukiro no kiumia kirorete tugakorwo na taukiro muthi twagukurehera kumana na mathaa na ni undu wa ndereti iria tukiuma nayo ya mutongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya hamwe na mutirithia wake iria yoire mahinda ma mohoro gena utuko mwega. Nijita Muriuki wa Muchoki na tuma hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia wito na rũthiomi rwa tauri na njĩra ciako. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joshua Mwagire Tiwa kiria kionekire Coptic Hospital Nairobi wa gatatu mweri 23 ni mwana wa tigaire Dickson Muhia Retiwa na Beatrice wa Jiro Muhia ni muthuri wa Mire Nyambura Mwangi ni ithe wa Warren Muhia Mwangi na Tracy Betty wa Jiro Mwangi ni mũrũmũthoni wa mũtigaire Rija Mathenge Ndegwa na Royce wa Jiko Mathenge wa Ng'arua Sipiri Laikipia County. Aciaranirwo na Jeremia Mute Retiwa wa Marirare, Florence wa Boikenywa wa Nairobi, Johnny Njoroge wa Marirare, Stephen Mwetoria wa Marirare na Emily wa Jiro wa Embu. Kũracemanio PCA chachu moja thaa 10:30 na thutha mahoya magakorwo thinashara hwainĩ. Mwĩrĩ ũkatwo St Benedict's Hospital Nyahururu wa gatano mweri 1 wa mũgwanja thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre Thome Scheme Rumuruti Laikipia County kuma thaa 5. Joshua Mwagire Tiwa komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Mũrĩgĩ Njirwa HSC nĩ mũriũ wa tigaire Samuel Njũgũna Njathika na Njirwa na Margaret Wambui nĩ mũthuri wa Laura Njambi nĩ ithe wa Samuel Njirwa, Margaret Wambui, James Mbũrũ, Hilda Wangũi na Benson Kamande. Nĩ ciciaro wa Patricia Njirwa, Moses Ng'ang'a, Annie Theuri na Elijah Wambũgũ. Aciaranĩirwo na Patrick Mũciĩri, Jenny Jerry na Benson Njũgũna. Nĩ guka wa Ryan, Laura, Ava, Wendo, Kimani, Nyambura, Sam, Ikena na Thandiwe. Kũracemanio gwake mũciĩ Thĩndĩgu hakuhĩ na Windsor Creek. Nĩ ũgakorwo na igongona rĩa mahoya wa gatatu mweri 29 kanitha-inĩ wa Our Lady of the Rosary Catholic Church, Ridgeways, Kiambu Road, thaa 8. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi mweri 36 itũra rĩa Kaga Olkarau District, Nyandarua County kuma thaa 5. Hurũka thayũ Peter Mũrĩgĩ Njirwa HSC. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Wesley Banyamaina kĩonekanire mweri 24 Consolata Hospital Mathari Nyeri. Nĩ mũriũ wa Maina Banya na Anita Wangũi Maina. Aciaranĩirwo na Enes wa Mũyũna na Kita Njoki Alliance Girls. Nĩ kauga ka Mr. and Mrs. Haniero Banya Mĩhũtĩ Sub Location na Mr. and Mrs. Daniel Maina Akieni Konyo Location Mathira. Nĩ mũihwa na cousin wa aingĩ. Kũracemanio kwa aciari ake Kĩganjo Nyeri kũng'ethera Kagumo High School. Mwĩrĩ ũkatwo St. Michael Funeral Para Consolata Mathari wa gatano mweri 1 wa mũgwanja thaa 2 mahoya magakorwo Mĩhũtĩ PCA Church Mũkũrũ-inĩ thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre Mĩhũtĩ Village hakuhĩ na South Tetu Girls Secondary. Wesley Banyamaina komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Veronica wa Njirũ Kariuki kana nyina wa Mũturi Kiki kĩonekanire mweri 19 nĩ mũtumia wa mũtigaire Charles Kariuki Mũturi wa Gatũra Mũkũrũ-inĩ Nyeri. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Harũni wa Moya na Jemima wa Cuka. Nĩ nyina wa Anthony Mũturi wa Canada, Faith Wagura wa Geshithuo, Betty Gatahi, Pauline Nyawĩra na Lawrence wa Moya. Nĩ nyaciarawe wa Florence wa Njirũ wa Canada, Wagura Mũnga, Thuo Kimani, Gatahi Kĩruthu na Wangeshu wa Moya. Aciaranĩirwo na mũtigaire Kariuki, mũtigaire Nyakarundu, Mũthoni wa Shira wa Mbui na Irene Igure. Nĩ cũcũ tata na mũrata wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkatwo Montezuma Funeral Home
Kavati wa kana mweri 36 thaa 1 igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre St Thomas Secondary School Gatura mũkũrũ-inĩ kuma thaa 5. Komathayo Veronica Wanjiru Kariuki kana nyina wa Mũturi Kiki. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Dr. Wilson Mugogoithi nĩ mũriũ wa tene Nathaniel Goithi na Edith Mutohi. Nĩ mũthuri wa Esther Wanjiko, nĩ ithe wa Dr. Michael na Dr. Anna Goithi Mugo, Mase Mugo, Shira Mugo, Richard na Dr. Joy wa Mutito Mugo na Dr. Susan Mutohi Mugo wa USA. Asiranĩirwo na mũtigairĩ wa Njiro, Mutire Thuku, Muthoni, Mutire Shege, Waboi, Kamau, Wairimu na Kirago. Asiranĩirwo na mũtigairĩ Nyambura, Mutire Njuguna, Jerry na Kimani, Mutire Kahiro, Mutire Kaniaru, Mutahi, Jerry, Wajiro na Mũrĩithi. Atiga tuguka na tucokoro tuingi. Igongona rĩa kĩririkano rĩgakorwo mũthenya wa kerĩ mweri 28 mweri wa gatandatũ ACK Memorial Church Thika thaa 8 cia mũthenya. Mathiko magakorwo mũthenya wa gatatũ mweri 29 mweri wa gatandatũ mbĩrĩra-inĩ cia Family Care Village Githumu Division Kadara Murang'a County thaa 4 rũcinĩ. Dr. Wilson Mugogoithi thiaga thayũ. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Joyfrey Munyu Addition kana Fafa wa Shosho kĩonekanire mweri 21 mweri wa gatandatũ nĩ mũriũ wa Mũtĩrĩ Edition Foro na Zipora Gathoni. Nĩ mũthuri wa Florence Wanjiko, nĩ ithe wa Gladys Gathoni, Mũtĩrĩ Patricia Wanjiro, Mũtĩrĩ Dennis Foro, Stephen Kimani, Kennedy Mushiko wa USA na Irene Theuri Mathenge wa USA. Asiranĩirwo na atigĩrĩ Michael Mushiko, John Boro, Joseph Kinyanjui, Margaret Jerry, Mary Duta na Dorcas Wanjiko. Nĩ Cicera wa Ng'ang'a, Kiarie, Nancy Muthoni na Theuri Mathenge wa USA. Atiga tuguka na tucokoro tuingi. Kũracemania gwake Mũcĩro Kofi kanyarĩre kũhoya na kũbanga mathiko. Mĩrũko arutwo Kikuyu Mission Hospital mũthenya wa kana mweri 30 mweri wa gatandatũ thaa 2 rũcinĩ. Thutha igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake mũciĩ. Ũthiage thayũ. Joyfrey Munyu Addition. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa retired elder Francis Mwangi Njoroge ararĩ mũmemba wa Tuku Tendereza. Kwao nĩ kwa mbarĩ ya Kamucegerari Kiambu. Nĩ mũrũ wa atigĩrĩ Njoroge Rofa na Beth Wanjiro. Nĩ mũthuri wa Salome Jerry. Nĩ ithe wa Elder David Njoroge wa PC Murera, Elizabeth Modati, Lucy Bio, Tafitha Kagi, Simon Njuguna, George Rofa, Kenneth Gacoka, Margaret Njuguna, Amos Wanyoike, Michael Kimani, Regina Kiarie na Mũtĩrĩ David Kimemia. Masiranĩirwo na Wanyoike, Jerry, Wangeci na Atĩrĩ Rofa, Kimemia na Wangari. Kũracemania gwake o mũthenya thaa 9 cia mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũrĩ mũthenya wa gatatũ mweri 29 mweri wa gatandatũ thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Murera Church thaa 5 mũthenya. Mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ kwa Bari Komathayo Francis Mwangi Njoroge. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa John Francis Disho-Wainaina nĩ wa Maforoni Ithanga Murang'a. Nĩ mũriũ wa Atĩrĩ Francis Wainaina na Mary Mugure. Nĩ mũthuri wa Margaret Wangui Disho. Maciaranĩirwo na Atĩrĩ Joseph Jega, Karugi Wainaina, Cege Wainaina